makinegenia Musa Jehova marikia rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota nĩmakenire mũno Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria
unjererie ruo. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwa wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
mbere na kunyitanira hamwe na ithwe nitwakinyanira mahinda mage muthenya ungi wa keri niguo gitagwo muthenya wa Tuesday gate ya Ngai na ngamwambararia ni tondu Ngai ni mwega na ni Ngai mwihokeku niwe wagireire mahinda mari mothe. Ni ngatho na withiite na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe twakorwo tugitiriha tabarira ya kigongona kia uthingu na utheru iria irakorwo igitabanirio kuria kanitha-ini wa Theophilus Church mwena wa Githurai 44. Ni ngatho muthenya wa umuthi ni tondu yagikorwo igitabanio ni Pastor Monica mari hamwe na Pastor Josephine handu-ini ha Reverend Rachel Wakuria, na ni ngatho ni inyuĩ mwatũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre, inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ oro kumariria cihandire thinacara cia rũcinĩ oro nginya rĩu cihanda thaa 4 twakorwo rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩingĩra niĩ Wangui wa Kahwaĩ ndakorwo ngĩkinya nĩgetha tũkorwo rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ndiainĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday wona cihanda thaa 4 oro nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya, mathaa merĩ maguthathaiya Ngai na njira ya kuigua kiugo giake, njira ya nyimbo cia guthathaiya oroho tukamuthathaiya na njira ya mahoya na tukirekereria kuria thaa 5:30 tugakorwo tukitambura inyuothe mugukorwo mwikitie ndomereri cianyu na we gukorwo tigite comment yaku mwena wa Facebook kana mwena wa YouTube ona kana gukorwo ikitie ndomereri yaku kwitukira 0752379982 na we gukorwo gitambura mahinda mau. Ene ndikimugeithirie ngamugeithia ngeithi cia mwathani tu Jesu Kristo mwathani arogocwo rucini rwa mothe ngwihoka kuria guothe uranyamukira no akiuga amen na riothe maranyamukira rucini rwa mothe muriega inyuothe ngwihoka muriega na rucini rwaku ni rwega ngikorwo ndona kiarahuka uria urakihariri uria uragitanyite kana urabangite ri Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni mwega, Ngai witu ni atwendete na maundu mothe mekikaga kwa wega wake, ritwa riake rirogocwo riu rona tene na tene. Karibu sana ngakunyita ugeni muno rucini rwa mothe nigetha tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya ndiainĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai riu ciandĩte thaa 4 na ndagĩka 21. Nĩ ngatho niwe utari urauma mutambo-inĩ na korwo nĩ hĩndĩ uranyitanĩra na ni rucini rwa mothe, karibu sana. Na wewe ũngĩkorwo nĩ muthenya waku wa mbere wa tune in wona that statement kana wona ritwa riu Theophilus TV murata wa Ngai na wakiona show ni ndiainĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai ni wikuria kwagireire, you are at the right moment, you are at the right place we haria hagireire. Na karibu sana ni tondu thiini wa tabarira ino kiria twikaga ni guthathaiya Ngai. What we do, it is worship, worship, worship. And who are we worshiping? Turathathaiya Ngai mwene hinya wothe mubi wa thi na wa iguru, Ngai uria uratu sustain, Ngai uria tuigete muyo nginya kwa ihinda riri niwe turathathaiya. Karibu sana kuria guothe uranyamukira uri gwaku biacara-ini, uri gwaku wira-ini kana uri gwaku hau mucii-ini, akorwo guothe uranyamukira uri haku mukawa-ini, karibu sana nigetha tuthathaiye. Njitagwo Wangui wa Kahwaĩ na rucini rwa mothe ndirenda tuhoe nigetha tuthie na mbere kuthathaiya Ngai ni tondu Ngai witu ni mwega, Ngai witu ni mwihokeku, atwendete na wendo wa magegania na nikio nginya muthenya umothe atukinyaniria ndagika ici mathaa maya ni tondu mathaa ni make, ndagika ni ciake gutunengereria utheri uyu ni wake, niwe watunengereria ritwa riake rirogocwo. Reke twitikanĩria rucini rwa mothe atugie na ihoya ria witikio tondu ni tugukorwo tukiririkana ria arwaru, tugukorwo tukiririkana maybe mundu wothe uragerera undu-ini wothe muritu. Tuthie na mbere ku keep our trust in the Lord, tuthie na mbere na kwihoka Ngai na kumwirigirira tondu ni agwika maundu manene ihinda riria riagiriire. Reke tuhoe. Jehova Ngai ni ndagutia na ni ndaguthathaiya, ni ndagukumia na ni ndakugoca, ni ndakwenyiheria muno rucini rwa mothe ni tondu niwe Ngai witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene uhoti wothe, Ngai uturaga matuko mothe, ni tondu thiini waku gutiri gikuo, ni tondu thiini waku ni gutura tene na tene, ni tondu ni watuire Ngai ona riria gutari ubio wothe gaturume ka uthingu, ni tondu ubio wothe niwe waurehire gaturume
gaturumeka uthingu ndagutia rucini rwa muthe ni tondu we Ngai munene o we wikaire giti-ini kia unene ni we ndirakumia na ni we ndiragoca rucini rwa muthe mutukinyaniria mahinda maya mutukinyaniria mathaa maya ni we Ngai ndakugoca na ndagutia ni tondu uri mwega na makiria uri mwihokeku o we wagiriire muno gaturumeka uthingu o we otwendete na wendo wa magegania no gaturumbuia gaturumeka uthingu ni we ndatia ni tondu uri mwega no uri mwihokeku Ngai mwene hinya wothe thengio ni undu wa tha ciaku gaturumeka uthingu irio tweruhagiria oro rucini gaturumeka uthingu ni tondu okorwo ni ithue gaturumeka uthingu twituragia no korwo Ngai ni uroraga nginya mawiko maitu na meciria maitu Ngai gutiri ungigitigara no ni tondu wa tha ciaku Ngai na wendo waku uri naguo Jesu mwega thakame yaku ya gaturume ni yekire magegania thakame yaku ya gaturume ni yatutheriria thakame yaku ya gaturume ni turidimite thakame yaku ya gaturume ni tukomborete ani tondu ni kuri na hinya wa thakame ni thengio Jesu Kristo rucini rwa muthe ni tondu ni gwa thakame yaku gaturume tha cia Ngai mwene hinya wothe citukinyireire tha ciaku Ngai cikoretwo ciri iguru ritu wendo waku koretwo uri iguru witu gaturume ka uthingu ati nduonaga mawiko maitu ma wehia ati nduonaga uria Jehova Ngai turecurania no ni tondu wa thakame ya gaturume iria tutheragia na iria tuohorete gaturume ni wonaga Jehova Ngai turi ciana ciaku ni utuonaga na wendo munene ni utuonaga ithue gaturume ni ithue waitete turi ciana ciaku na ithe tukamenya wega we ni we ithe witu ni ndagukumia rucini rwa muthe ni undu wa tha ciaku ni ndakugoca rucini rwa muthe ni undu wa thakame ya gaturume ni tondu atangiri we gaturume tungiri akuhoteka tungiri akunyita akuninika ona tungiri akuhoteka no ni tondu wa wira wa mutharaba uri wonanirie Kristo Jesu ni ndagutia nikio nginya muthenya wa muthe aturugamite na turarugama kwaria ciaku because you are the reason as to why we are here Jehovah ni tondu Ngai ni tukuonete gaturumeka uthingu ni ukoretwo tutongoretie Ngai mwene hinya wothe ni we ukoretwo tunyitireire oro kuma guciarwo gwitu oro kuma gukura-ini gwitu oro thiini wa mawira-ini maitu Ngai ni we gaturumeka uthingu atutingiuga ni ithue Ngai ni tondu ni we wikitio because it's all about you atiri undu witu twikirite hinya atiri undu witu twikite maundu manene no indi Jehova Ngai ni we ukinyanirie maundu mothe Jehova Ngai ni we wikite o ni tondu no theri na rira riria turahihia ine na utabafadha Ngai ni we utukinyeirie oro na iria turiaga na mai maria tunyuaga Ngai ni we utuheaga ugacitherithia gaturume nigetha citigakorwo cia gutunina no indi cikorwo ciarĩ cia kĩguni mĩĩrĩ-inĩ itu nigetha tuthie na mbere na kuruta mawĩra marĩa utuhete na makiria tugutungatire ni tondu uri Ngai ni ndagukumia na ndakwenda rucini rwa muthe ni tondu uri Ngai munene wendo uyu Ngai utwendete na tumenyete ri niguo uyu gaturume tuka kuhunjia uria Jehova Ngai utwekeire ri niguo tuka kwira andu aku ni tondu thiini wa kigongona-ini giki Ngai ri we niwe wamurire kigongona giki gia Theophilus Ngai na ni wamurire ni tondu andu aria wamurite na kurugama kigongona-ini giki ni umekeire na ni macomanitie nawe gaturume Ngai ni tukuonete na njira nene na nikio tutigukira no ria tui tutigukira Ngai no ria twikeire tutigukira no ria tukumenyete Ngai tutigukira ni ndu wa kuria tugereirie tutigukira ni maria twikeire ni tukuhunjia ndumiriri yaku ni tukumbura ciuma wiko maku ni tondu uri Ngai muhonania ni tondu uri Ngai muturumbuya ni tondu uri Ngai mutuoni ni tondu uri Ngai mutwekeni maundu mega na manene na mamagegania na niwe Ngai uria wa maturahunjia ni tondu gaturumeka uthingu hana wairikana ndakiririe oro uguo amenya horo uria mwega nie ndirona njerwo ciake nie ndirona ciana ciake acikenda Ngai na makiria cigatungatira Ngai mwene hinya wothe ni tondu gutiri undu ekaga na gutiri undu atangika na gutiri kindu atangihe mundu na riria wamurathimirie ukimwe Samueli ni amuneanire kigongona-ini nigetha gutungatire ni tondu hana ni amenyete undu umwe Ngai mwene hinya wothe Ngai mutura muoyo ni Ngai munene urafatarania ugoci witu urafatara kumio witu turafatara kumuhe energy itu ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku mutumia Musamaria riria amenyire horo mwega ndakiririe horo uguo athire akianirira ni onete Jesu Kristo uria honokanagia no uria urario horo wama ni tondu we ni horo uria wama
Ndagutia Jesu mwega ni tondu we ni wihororia wama na ni ciaku turaria muthenya wa muthe ni tondu ciaku itithiraga cama because your word is sweet ni tondu kiugo giaku Ngai ni kiri cama ni tondu kiugo giaku ni ukieruhagia ro rucini kiugo giaku ni ukieruhagia ro hindi ciothe kiugo giaku Ngai tukigwateire nikio hinya Jesu kiugo giaku nikio hoti witu nikio gitumaga gaturume tukinyukie kinya gwa ikinya ni tondu ni kiugo kiria kiari kuo na ni kiugo kiria kiari kiambiriria ni kiugo kiria kiri kuo na kiugo giki ni we Jesu ni ndagutia na ndagukumia rucini rwa muthe ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku ni thengio ni ya othe marahuka rucini rwa muthe maranyitanira na ithuĩ thiini wa television ino ya Theophilus TV Ngai na nigetha maigue kiugo gia kumomiriria angi makienda maigue kiugo gia kuwakomboa Mungu angi makienda maigue kiugo gia kumahe hinya angi makienda maigue kiugo Jehova Ngai gikurathima ngoro ciao ona angi kiugo kiria twariririe muthenya wa muthe Ngai niki kumakoma na niki kumakora ni tondu we Ngai kiugo giaku kiria kiama gikinyagira akuria guothe Ngai ukienda na gikugwa kuria gaturume ka uthingu kwenda ni gikugwa ngoro-ini cia andu mwanya mwanya rucini rwa muthe gaturume ka uthingu akiugo kiria uhaririirie muthenya wa muthe nikio ndahoya gukinyiria kuri ndungata ciaku o toria roho wa Ngai mutheru akundeithia ni tondu ni we Ngai ndihokete ni tondu ndingihota itari nawe utungata-ini wakwa ni we ndihokete ona thiini wa ciugo-ini ciakwa Ngai ni we ndihokete ni tondu ndiri no ngi ndihokete o tiga we Ngai mutura muoyo gaturume kari riri ni we ndatia na ndagoca aya marahuka rucini rwa muthe marathime aya marahuka rucini rwa muthe kinyaniria kiugo giaku kuri we ni tondu ri Ngai mwega na ri Ngai mwihokeku aria othe mangikorwo mena maithori matangigirika ni ngacibo Ngai mwene hinya wothe we ui akuria maithori maumaga uromaninira githima kiu uromehereria maithori mau ihinda riria riagiriire after kugia noguorio Ngai ati ni ugiranagia maithori kinyaniria wega waku kurio agimena mitangiko na mathina God ni tondu ni wonaga utoria wonire ciana cia Israeli no toria wonire Adam ari na kieho kimumbira muteithiriria Ngai utoria wonaga Jehova Ngai urotirira andu aku githithi ni urocemania na ibataro ria mwe witu rucini rwa muthe angi ni arwaru muno na mena ruo Jehova Ngai ni twaguthaitha tamburukia guoko gwaku gwatha kurio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ngai murio na Ngai roho mutheru tafaririre ndamikunika na thakame ya gaturume orani nderigishiria na thakame ya gaturume ona ri othe maratuma tafaririre no ikinyanire Ngai atwa marigishiria na thakame ya gaturume na iturie mwaki wa roho mutheru ni tondu kiugo giaku ni gigukinyanira Ngai na kiugo giaku andu aku ni mekwigwatira rucini rwa muthe ni tondu ni kiugo kiama na ni kiugo githeru ndagutia Ngai mwene hinya wothe na ndakugoca na ndakwambararia we wikaire giti-ini kia unene na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru ndahoya orona ndacokia ngatho. Amen and amen and amen and amen. Toka kore we Ngai Ngai mwene hinya Ngai oretha nyingi niwe weheragĩrwo
kuroia yudhuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Alright. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe nani twakorwo twamũkĩra rwĩmbo rwa our mom Reverend Rachel Wakuria rwĩtagwo ruo. Tuwe tũkwĩhokera ngoro citũ nĩ tondũ his nĩ Ngai weheragia ruo ruothe. Rũrĩa rũtangĩherio nĩ advice cia andũ, Ngai witũ nĩ ahotaga. Thank you so much. Tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai njĩtagwo Wangui wa Kahwaĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na ndungata turakorwo muthenya wa ira turakorwo tuona Samueli ni aciarwo ni nyina Hana thutha wa matuko maingĩ gukorwo akihoya Ngai amuhe mwana, akĩoguo Samueli agikorwo agĩciarwo thutha wa kũria Ngai. So turona Samuel means
from God, kuma kuri Ngai. Na Samueli arikia guciarwo, arikia gutwairia mieri 6, Hana otoria promisete Ngai kana ari nake etagwo na gwataniro na promise promisete Ngai ri era neire kuri Ngai ri akimutwara ngona-ini gitumi niki ati amweherie muciĩ-inĩ tondu ndari na irio cia kumuhe, ati amweherie muciĩ-inĩ tondu ndari na mbeca cia kumugurira no gitumi giake gia kumutwara hekalu-inĩ ni athi agatungatire Ngai ni tondu undu ati Ngai ni munene. He is beyond giving, he is beyond gukorwo ati ni arakuhe gya kuria. God is beyond gukorwo ni arakuhe wira. God is beyond gukorwo kindu gya kunywa. God is beyond gukorwo ni atuhete indo, ni atuhete utonga. God is beyond gukorwo ni atukinyetie kuria tukinyete muthinyo mothe. Hana agikorwo God is beyond ona gukorwo tuhetwo ciana citu. God is beyond ona gukorwo twetitwo nyina wa mundu kana gukorwo wetitwo ithe wa mundu. God is beyond that. Hana agikorwo menyete ni hari undu ungi Ngai atarie kana ahana, na ni hari tungikira Ngai tukumukumia tu tondu ni mutuhei tukumukumia tu thutha wa no hana agikorwo menyete ni kuri Ngai munene ufataranagia gukumia kana afataranagia ithuĩ tumukumie, afataraga ithuĩ tumurehere ugoci, afataraga ithuĩ tumuicogonize God. Na agikorwo agitumi gitu gukorwo tukimuthathaia tu ni tondu ni Ngai. Na kiugo Samueli akiambiriria utungata wa gutungatira Ngai ari kamwana kanini ni tondu the mother Hannah ni aistorete the good things on his son, na ni amwendagira niendaga akure amenyete Ngai. Kumonini-ini wake amenye ni Ngai, gukura wake amenye ni Ngai, thiini nginya wokure-ini wake amenye it is all about God. Kana ni wigwateire kana nduri uratumira umenye ati ni kuri Ngai, Ngai ari kuri urafatara tukorwo tukimutambura ati we ni Ngai. Muthiri ni turonire thiini wa chapter 1 nayo ni tondu muthenya muthe tuguthi thiini wa chapter 3. Chapter 2 ri ni hoya iraririria gucokia ngatho kwa Hana, iraririria ruru ni rwimbo Hana inire kana ici ni ngatho Ngai thutha wa Ngai kumurathima. Na no chapter 3 ginya verse 12 yakinya verse 12 ikaririria horo wa cia Eli ndungata the high priest kinya haria thiini wa verse 22 na ho ikaririria uhoro wa ciana mogo control ciana ciake. Atucoka twathi ginya kuria 27 ikaririria uhoro wa prophecy ya Eli na but still kiugo kia Ngai ni akiaruhagia oro muthenya. Nikitunguthe muthenya muthe tuingire thiini wa chapter 3 of 1 Samuel chapter 3 tugukorwo tukiona the call riu ni akurite igatuikite kamwana kanene, igatuikite kamwana kena umenyo na kiugo agikorwo agigeta tukorwo tukona ndungata ya Ngai Samueli because worshiper gukorwo agitungata atire kindu angiuga ati ni aratungata nyagiire mucii, ndagiuga riu ni aratungata Ngai tondu ni egwateire kindu kina kana ki no aratungata Ngai from his heart, aratungatira Ngai kuma ngoro-ini yake thiini. Ni tondu atwarirwo kanitha-ini arioko akigongona-ini ario kamwana kanini. Nayo Samueli wa mbere 3 tukiambiriria tuguthoma imwe yothe kwambiririe muginya iraririria horo wa Samueli ni Ngai. No reke twambiririe verse 1 and 2 ni tondu igukorwo igitumenyithia the characters iria ciari na ndungata ino ya Ngai ya uthathaia ni Samueli, maria na ithe gukorwo atwigwateire maundu maria twagirirwo gukorwo tugika nigetha tukorwo turathathaia Ngai na roho. 1 Samuel 3 nake mwana ucio ati Samueli
tera Jehova arihe Eli na yo Jehova yonagwo ta ere no matuko-ini macio ni gutiagiaga cioneki kaingi tokorwo tugithoma na yakorwo igitumenyithia wega ati mwana ucio Samueli agigitungatira Jehova arihe Eli kyoguo ri he was akoragwo Ngai rungu rwa the priest niwe Eli kana rungu rwa muthinjiri munene uria wakoragwo kigongona-ini kyoguo we ni hari uria Eli ari kamwana Samueli ari kamwana ni hari uria aroraga yake ni hari uria ateithagiriria maundu magongona nigetha tondu ndungikiumora uguo na kou ndungikiumora uguo na gongona-ini utuikite ni thiini uria ndarereirwo uria koragwo hari iguru pio akitagwo bishop ndungiambiriria oro uguo uthi utuikite akibishop kana ndungiambiriria bishop ona ndungiambiriria oro uguo ukorwo uri hari iguru ukorwo uri muthĩnjĩri munene ndungiambiriria oro uguo kyoguo Samueli ni hari ambiriirie ni hari riria twamenyanire na Kristo Jesu hau niho na twambiriirie utungata witu hau na twambiriirie gutambura Ngai ni tondu tithwe twehonokirie ni uria twaiguire ngoro-ini itu ati gutura twikagira maundu maria mari na kwenda gutura twikagira maundu maria twithwe aturegunika namo kuri na that ina call menyithirie ni kuri uria na ithuĩ tũngĩtĩkĩra tũmũtungatĩre rĩ na ithuĩ tũngĩtĩkĩra rĩ tũigue mũgambo ũyũ rĩ Ngai witũ nĩ mũnene na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩake nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mweri wa mbere na tũrĩ thĩinĩ wa verse 1 thĩinĩ wa verse 1 nĩyo tũrĩ atĩ Samueli agĩkorwo akĩgatia agĩtungata rungu rwa Eli tondũ gũtirĩ ũingĩraga ũtungata-inĩ agakĩheo taitũ ĩrĩa nĩ harĩ na gũbataranagia nguona character ĩrĩa yarĩ na ndungata ĩno ya Ngai Samueli mundu wendete Ngai ni tondu ni mundu muthathaiya ni ari patience ni ari na wetereri thiini wake ni tondu uria eragwo eke ni Eli ni ekaga no uria Eli ekaga ri uri undu wa gukenia Ngai ri ni ekaga o arorete Eli uria arekira Ngai na makiria oguo me ekaga arumireire Eli ri agikorwo no horo ucio wa kwenda Ngai makiria patience tondu ni hari okwambia ndukuingira uthiete kwambia kuhunjiria kigongona-ini first depending on kuri urambiriria ri ni akuri kwambagiriria haria utekuingira haria kigongona-ini mbere ukambiriria haria thi utanaingira haria kigongona-ini thiini na kiugo Samueli akiambiriria haria agikorera patience thiini wake gukiaga mukoroko arakorokera ite kana mundu rakorokera gukorwo ahetwo position agikorwo ri mundu ina patience na makiria agikorwo mwendi Ngai ni tondu wendete Ngai ona ungikorwo ni wanyitwo kana no ona ungikorwo ni wacemania na your destiny connector akunyite guoko no ukorwo ndwendete Ngai hatire hindi angigukinyithia kuo ukorwo ri wa gutorania Samueli ari mundu wendete Ngai na nikyo thiini wake ni kwari na wetereri nikyo atungatire Ngai atungateire Ngai ari rungu ari kamwana gatheki ni tondu ngikorwo ndari mwatheki ndangiekire uria eragwo ni ndungatano ya Ngai Eli ni tondu ni tukuona Eli ni ari na ciana ciake ni ari na anake ake eri no thiini wao gutiari na gukorwo mari atheki
ni mambiri gwika uria mekuona niguo mekwiguna nao. No muthenya umuthi turi thiini wa kamwana gaka thaici ni gatwikite kamwana ni tondu karatungata kari rungu rwa Eli ni kari na wathiki thiini wako ni tondu ni gekire uria gathagwo. After turi thiini wa the first verse, after that, after chapter 3 verse 1a tuigire b igatwira atiriri, nayo ndumiriri ya Jehova yonagwo ta iri undu munene muno matuko-ini macio, ni undu gutiagiaga cioneki kaingi. Tuigire thiini wa verse 2 igutwira na matuko-ini macio gugikinya atiri riria Eli akorirwo akomete handu hake haria akomaga, na hindi iyo maitho make magikorwo ni maitikite kura akaga kuona. Riu ndungata ino ya Ngai kana muthinjiri uyu munene niwe Eli agikorwo ihinda ni akurire muno oroginya maitho make riu matirona, oroginya maitho make riu matiri na hinya wothe wa kuona utheri muingi ona kana wa guthoma mandiko ta maya ndirasoma, agikorwo riu ni akurite niguo mandiko matwira thiini wa verse 3 ati atawa wa verse 2 yatura utuko umwe Eli uria maitho make mambiriirie kwaga hinyari akaga kuona wegari akomete o haria amenyerete. Tawa na verse 3 tawa wa Ngai ndwahorete, nake Samueli akomete kuu thiini wa hekaro ya Jehova haria ithanduku ria Ngai riari. Hindi iyo Jehova agita Samueli agicokia atiri nini uyu haha, nake agitengera kuri Eli akiuga atiriri ni wanjita nini uyu haha, no Eli akiuga atiriri nie ndinagwita coka ukome. Ni undu ucio agithie agikoma God coming through kana Samueli ni tondu ari mundu connected na Ngai, ari mundu ateteaga kana ari mundu ategunaga kana maundu mariekaga kwiguna na mwiri wake wiki kana ti makwiguna we wiki, ni ekaga maundu maria magukenia Jehova Ngai tondu one thing ni ari patience nikio atungatire ari rungu rwa Eli. Another thing tuona ari mwathiki ni tondu uria eragwo no uria athitwo eke thiini wa kigongona-ini uria gwikagwo ri niguo ekaga, ni tondu mutara the Protestant churches metagwo the altar boys kana gutikoragwo altar girls twakurire tukiona altar boys aria makoragwo mehumbite tukucio na mushifi johero Eli ari kamwana riria Eli thiini wa tungata-ini, no ni tukuona tondu tunyina ni guoko akimutwara ti tondu niwe wa mwithie kanitha. Undu uyu wari thiini wa Samueli ni tondu na nyina hana ni amuhoyagira nginya rionda-ini yake na ni amikire promise kuri Ngai. Kiugo undu uyu ri ni waumite rimanishite God endete ni tondu waumite kuri nake ni atuire itua ati akwenda gutungatira Ngai. Ona ithuire muthenya wa umuthiri matua maria tutuite maguthathaiya Ngai, matua maria tutuite turi andu athathaiya ri turomuthathaiya o turia ndungata ino Samueli yendire Ngai na tikumwenda tu na ngoro, tikumwenda tu na ciugo, ationa ni cieyonanirie kuria kigongona-ini ivo gweka maundu maria mekwiguna na mori. We Samueli ndekire maundu mau, we Samueli ndakire andu aria ungi, ni arugamire, he was principled. No nducio ri ni undu uri wagirire gukorwo na mundu o wothe muthathaiya, ni tondu mundu wothe muthathaiya ni mundu wendete Ngai, ni mundu urenda gwika maundu maria megukenia Ngai, mundu utarenda gutongorio ni maundu make mo mwiri, mundu urenda gutongorio ni maundu maria andu angi mareka, but ni arenda kurugama na kiugo
kiugo kiria kiama, ni arenda kurugama kigongona-ini, ni arenda kurugama nigetha aigue mugambo wa Ngai na nigetha atungatire Ngai uria wa ma. Another thing ngona undu ungi wari thiini wa Samueli ni mundu wari very careful, ni tondu toria altar boys kana acio metagwo atomic uria makoragwo me very careful maranengereria the priest okorwo ni mishuma marakia haria kigongona-ini, magakorwo marakania gifiriti kana kiria marahuthira gwakia mwaki wa kigongona, magakorwo matire na ufutafutiki mwingi, magakorwo matire na ukatuns mwingi, makoragwo memenyereire. They are very careful uria mareka maundu mao. Samueli agikorwo ari careful thiini wa undu-ini uria ekaga kigongona-ini, no taranio na ithu mwingi utwina turia kana turia gutiramenyeka riria gwatuika kakwarituha, riria wira wathira, contract yathira, kana riria mucii kwaga kanyamu ungiria, ningi ukaigua ngoro yaku einamite, kana ukaigua kote guthathaia Ngai na mana roho, ukaigua riria ndugatuike turathathaia Ngai kuna iguru, because God has done it, because Ngai ni ekite, Ngai ni akwegia kuria rucini. Be very careful ni tondu na riria gutari na maundu mothe, riria gutari na kiria giothe kuria, riria nginya riria kwarituha, riria contract yo yathira ri, be koragwo very careful ati no uraririkana God is God uria ari ogite-ini, Ngai ndari rihira gite-ini, Ngai no aretwo Ngai ni tondu etagwo Ngai. You be very careful otoria Samuel very careful. Ona riria mandiko maratwira ni akomete ha nigetha aigue mugambo wa Ngai, akomete hakuhi na ithanduku ria mathani. Ndari mwana kioria turerwo hakuhi kiugo ndari komeire na ndakoretwo arieheretie kana ndakoretwo agika maundu atarakenia Ngai nigetha Ngai nigetha gugikinya ihinda ya Ngai gweta Samuel mariko ni mugite na ni kwandike haria ari Ngai akikinyirira mugambo wa Ngai ukimukinyirira haria na kuria ari. We be careful na miturire kuria turathie na kuria athathaia turakia, kuria turabanga meciria-ini maitu guthie. Reke tuthie na tukinye, kana kuria turabanga guthie reke tuthie kuragociria ritwa ria Ngai. Ona kuria tungithie reke kuria tukuingira nyumba iria tukuingira kana haria tungikorwo ti kundu tungicukirwo, ona ti kundu thamiri yaku ingikuoniria uria woka gwika guku tundu wa kugocithia Ngai. Let's be very careful turi athathaia. Let's be awake. Ni tondu riria Samuel aiguire mugambo, ni aiguire orona ngoro yake ni aiguire na agithie kuri mugambo aciragia ni kurauma, agikorwo awake ati ona twitoro reke tumenyage Ngai niwe uraturura, ti gukoma mathaa 10 ati ni ndirakomire thaa imwe ndiriguire thaa imwe cia ayuwe. Ni kuri train yourself, ni kuri mathaa maria uria arahukaga ugathathaia Ngai, ni kuri mathaa maria andu aria tuceragirwo ni wira ri ni tondu you have not trained your mind. Okorwo ukagira thinashara hau no hotororiragira, okorwo ukiraga thaa 11 guthathaia hau no hotororiuragira, okorwo ukiraga thaa 8 guthathaia hau no hotoro urithiragira ukaririkanio. Ni tondu niwe mwarimu witu yakinya thaa 8 ni aritwiragia. Let's be awake, reke tutige gukorwo tukomete. Let's not be Samuel. Gutiri undu Elia gekire atari na muteithiriria, atari gutiri undu na the priest mekaga thiini wa kigongona-ini ni makoragwo na muteithiriria, na muteithiriria ngikoma, muteithiriria ngicererwo ugiega tumagutu turahingicana
thĩinĩ wa mũthĩnjĩrio wothe kana ũraruta igongona. Be lazy. Reke twarahuke aye Ngai kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya kũrĩ mathaa marĩkũ twarahuke tũthathaie Ngai kũrĩ thaa kenda kana cia mũthenya. Reke tũkĩre tũthathaie nĩ tondũ Athesalonike wa mbere 3 nĩ ĩratwĩra tũtigatigithĩrie kũhoya ũtukũ na mũthenya. Tũhoyage nĩ maandĩko maratwĩra ũguo. Let not be lazy. Sacrifice nĩ ũhonokio utungata nĩ wĩrutĩri. Maũndũ mangĩ ndũngĩka nĩ tondũ wa mbeca, maũndũ mangĩ ndũngĩka nĩ tondũ atĩ harĩ something you want. Wenda Ngai nĩ ti tondũ wa kĩndũ ũrerĩgĩrĩra tagwo Ngai nĩ ũkũmũtungatĩra nĩ tondũ nĩwe wakanagia riũa rĩrĩa rĩtũmaga irio ciakũra, mbembe ciakũra cikoma. Nĩ tũgũtungatĩra Ngai nĩ tondũ etagwo Ngai, niwe uragia mbura ĩgatũma mĩmera ĩmere. Nĩ tũgũtungatĩra Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũrehagĩra ũtheri rĩrĩa kũrĩ mũthenya tũkahota kuona njĩra iria tũragerera. Nĩ tũgũtungatĩra Ngai. We shall not be lazy. Not worship God nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire. Nĩ tũkũmũthathaia nĩ tondũ niwe wombire igũrũ na agĩtũmbĩra thĩ nyũmũ. Nĩ tondũ etagwo Ngai na rĩtwa rĩake nĩ Ngai. Let's emulate tukorwo tukiona ndungata ĩno ya Ngai, ndungata thagaia niwe Samueli. Hatirĩ kĩndũ gĩthikoko kĩgongona-inĩ, hatirĩ ũndũ akĩndũ enyitĩire atĩ augĩte athiĩ nĩ atiga mothe thaka kana nĩ atiga ng'ombe ciake ciothe iria ahetwo rĩu athiĩ gũthathaia nĩ tondũ nĩ amenyete nĩ Ngai ũheanaga. He is God. We need Ngai. He is the giver who can also give and he gives. Let's not worship because he gives. Let's worship nĩ tondũ nĩ amenyaga. He knows kĩrĩa tũrabatara na kĩrĩa tũtoĩ. Rĩrĩa rĩrĩa ndĩrabatara niĩ ona itoĩ nĩ amenyaga. Samueli gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo atĩ atigire kana angĩagwateire. Arĩ kĩgongona-inĩ agĩtungata na agĩtungata na wendo mũnene na agĩtungata Ngai na akĩenda Ngai makĩria na Ngai akĩmwĩthurĩra atĩ eri gũkorwo atarĩ ho. Ngai nĩ ecagũrĩire nĩ kũrĩ ũrĩa amũrĩte. Ngai ona ithuĩ nĩ atuonete nĩ atumenyete nĩkĩo atumeria mũthenya wa gitu tuthiĩ kũrĩa tu atuharĩrĩrie ciana ti tondũ tu tuharĩrĩrie athuri aitũ kana atumia tũmakinyie mawĩra-inĩ, ti tondũ tũhũrĩre aciari aitũ thimũ tũigue marĩ oho, but Ngai nĩ atũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na ũguũrio wa kũmenya nĩ kũrĩ ũrĩa ũkinyanagĩria mathaa, nĩ kũrĩ ũrĩa ũkinyanagĩria matukũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa wamombire nawe nĩwe ũĩ ũrĩa ũkinyanagĩria. N'ũyũ nĩ Ngai arĩa tũgĩe na revelation ya kũmenya that he is God. Ũrabatarania ũthathaia witũ, ũrabatarania tũmũgoce, ũrabatarania tũmũgararie moko maitũ na igũrũ, na ũrabatarania tũhingũre tũnua twitũ tũmũgoce na tũmwambĩrĩrie. Tũkorwo tũgĩthoma from the book of kwambĩrĩria 1 nginya 21 ĩrakĩrĩrĩria ũhoro wa Samueli gũthiĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ twakorwo tũkĩarĩrio atĩ ndũkaneterere kwĩgwatĩra kĩndũ kĩna. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kagwa nja-inĩ ciokio mũthathaie, hĩndĩ ĩyo nĩguo gatũma mũhothi waku kuona Ngai nĩ atũkĩithĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩguo mwĩto witũ, ũcio nĩguo Ngai witũ atwĩta mũthenya ũmũthĩ, agĩtwĩta tondũ nĩ atũkĩithĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩya Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa watwarĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa the book of 1 Samuel 3 ũgĩta Samueli thĩinĩ wa kĩgo gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo angĩarũgamirie auge atĩ ndĩratungata Ngai nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ. Ngai mahinda maingĩ nĩ tondũ wa wanatwĩkĩra tungata, nĩ tondũ wanatungata nĩ tondũ wa ũndũ mũna. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ũguũrio, gũtũmenyithia atĩ Samueli gũtirĩ kĩndũ arĩ na rũgamire na agĩikara thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ agĩgũtungatĩra. Ona ũngĩkorwo nĩ kwarĩ na mĩgambo ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, nĩ
hana wega na kutungatira Ngai yote ane tondu thiini wake ni kwari he was very careful ni amenyagirira kiugo giaku na ni amenyagirira nginya ithanduku ria maathani ni amenyagirira ari thiini wa utungata-ini na thiini wake Ngai he was very careful and he was not lazy thiini wa wira-ini waku Ngai. He sacrificed his life nakoragwo Ngai sacrifice muturire wake. He was awake gutiri hindi aturaga ati ahingite muturire wake kana hingite matu. He was awake, God waiting on you ni tondu ri Ngai munene no ri Ngai mwihokeku. Ndagutia nundu wa gutumenyithia kiugo giki ati thenya wa muthe turi athathaya Ngai, turoguthathaya ni tondu we ni Ngai na ni tondu we uri munene na tondu uri mwihokeku. Ndakugoca nundu wa kiugo giaku ni kiama na kiugo giaku kiahinya na kiugo giaku kiega ni tondu kiri hinya na ni kiugo githeru. Ritwa riaku roteka, ritwa riaku rironeneha ni tondu giki ni kiugo giaku na uyu ni we Ngai. Urogocwo we Ngai mwene mothe tondu ni we weke thiini witu na ciugo ci Ngai cia muthiro ni kwaririirie muthenya wa muthe cirotwika orotuko niguo tongoria wa ma utongoria wa gututongoria ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku. Yesu Kristo ndakuhoya na ndagucokeria ngatho ndu wa kiugo kia muthenya wa muthe. Amen and amen. Ciandite thaa ithano turugie ithaa ngicokereria tuthi na mbere na njira ya mahoya na njira ya nyimbo cia guthathaiya. Tabarĩra nĩ ndĩa-inĩ ndiku cia guthathaiya Ngai na niĩ Wangui wa Kahoi. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ muhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa Kahoi tunyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndĩa-inĩ ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyĩmbo cia guthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tugathoma maingĩ megiĩ guthathaiya na roho. Kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ciaku amukĩra ngatho ciakwa wĩkaga magegania Ngai wakwa wĩ mũnene gũtirĩ ũhana tawe mũno ciĩne ciaku kĩhoti wa mothe ndakumia ndakũgoca mwene hinya wothe baba amũkĩra ngatho ciakwa wĩkaga magegania wĩkaga magegania gũtirĩ tawe wagereire Uneshama ona ningeni amina naryo thema kwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo nĩ mũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesu ngĩgũkaĩra Jesu ngĩkũrĩrĩra Jesu kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa
mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete twagutia Ngai na nitwagukumia rucini rw'umuthi muthamaki wa thamaki Ngai ni ndagutia ni tondu uri mwega no
Ngai mutura matuko mothe, Ngai mutwendi, Ngai muturuboya, Ngai mutumenyereri, Ngai utuwe marĩtwa maitũ, Ngai utuwe nginya na cikaro citũ, Ngai utuwe nginya na mabũrũri maitũ gaturume, Ngai utuwe nginya na itu gaturumika uthingu, Ngai utuwe nginya na tribe citũ, Ngai utuwe nginya na twaragia gaturume. Ndagutia na ndakugoca rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki. Hallelujah to you God, because you are almighty. Na nĩ tondũ we wiki nĩwe wambararĩtio igũrũ rĩa thamaki othe arĩa tuonaga marĩ igweta, wambararĩtio igũrũ rĩa athĩnjĩri othe tuonaga marĩ anene, wambararĩtio igũrũ rĩa andũ othe makoragwo marĩ na igweta, igũrũ rĩa nginya araika Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ nĩwe ũtũraga matukũ mothe. Ndagũtĩa we Ngai mwene hinya wothe, o we ũtũraga matukũ mothe. Kĩambĩrĩria nĩwe warĩ kuo Ngai, nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũra tene na tene. Nĩ tondũ thĩinĩ waku Ngai mwene hinya wothe gũtirĩ kuo kana gũthira, ona gũtirĩ kwaga gũkorwo kuo. Ũkoragwo ũrĩho mahinda mothe, ũkoragwo ũrĩho mahinda ona matukũ mothe, mĩaka yothe Ngai, ona ihinda rĩothe, all centuries of Father, we Ngai nĩ ũtũraga. Nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, na kĩrĩa gĩothe whatever exists Abba Father, Ngai wakĩũmbire, na whatever does not exist Abba Father, gĩtirĩ ho. Nĩ tondũ indo ciothe nĩwe waciũmbire, kĩrĩ kĩnene karĩ kana kĩrĩ kĩnini. God, you created everything. Arĩka arĩ mathaa Ngai, nĩ ũngegagia gaturume kaũ. Nĩ tondũ Ngai marĩa matũmaga tũtare mĩaka itũ, ona ndagĩka kana mathaa na mĩthenya ĩrĩa ĩtũmaga twĩmenye na mĩaka, kana ĩrĩa ĩtũmaga twĩmenye na matukũ, Jehova Ngai nĩwe wamĩũmbire. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, wĩkĩre waku wa maũndũ gaturume nĩ ũngegagia. Nĩwe wombire seconds, ona nĩwe wombire ndagĩka, ũkĩũmba mathaa Ngai, ũkĩũmba nginya mĩthenya nĩ ũmĩũĩ. Whatever will happen kana ũndũ ũrĩa ũkũhanĩka thĩinĩ wa ndagĩka-inĩ nĩngĩ Ngai nĩ ũĩ. Thĩinĩ ũrĩa gũkahanĩka hwaĩ-inĩ ũĩ Ngai, thĩinĩ wa ũrĩa hwaĩ gũkorwo gũtariĩ, harĩa njata ĩno ĩgũkorwo, ona kana harĩa mweri ũkumĩrĩra Ngai we nĩ ũĩ. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai gaturume ka ũthingu, mũthenya wa rũciũ ũĩ ũrĩa gũgakorwo kũhana thaa ĩmwe, gũgakorwo kũhana thaa thita cia mũthenya, ona ũrĩa gũgatukithia Ngai mũtũra muoyo ũĩ. Mwakaturume ka ũthingu tunengereria, nĩ tondũ nĩwe watũkinyanĩria 2022. Ngai nĩ ũĩ mwaka ũyũ, ũrĩtariĩ ũkamenya ũrĩa gũka mweri-inĩ wa Januari. Ngai nĩ ũmoĩ, Ngai nĩ ũmethurĩte, Ngai nĩ ũmamenyete. Nĩ twĩtagwo Ngai ũrĩa gũgakinya mweri-inĩ wa February, ithuĩ no tũbangĩre, ithuĩ no tuge, ona no tũgĩe na andũ. Nĩ tondũ mweri wa February atĩ nĩguo twambie kũiga tũbeca, atĩ tondũ tũkũbangira, atĩ ũrĩ mũthenya witũ wa andũ arĩa mendaine, no Ngai nĩ ũĩ we nĩ ũrĩa gũgakĩa. Gũtirĩ mũndũ ũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra, nĩ tondũ mĩthenya yothe wamĩũmbire. You know, ũrĩa gũgwĩkĩka April Ngai nĩ ũĩ, ũrĩa gũgwĩkĩka May, in June, August, September, October, na kũngĩgakinyanĩra mweri-inĩ wa November, ona nginya mũthia wa mweri wa mwaka ũyũ, Jehova Ngai nĩ ũĩ. We wiki nĩwe ũmenyaga ũrĩa rũciũ gũgakorwo, ũrĩa nginya mũthenya ũcio ũgakorwo, ũrĩa gũgakorwo, o ta ũrĩa Ngai muoyo wakinyanĩria mũthenya ũyũ, we ũkinyanĩirie mũthenya ũyũ. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ wa ũĩ, niĩ no kũũnengeria ũnengereirie, wanengereria nginya nyitanĩra naniĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ tondũ nĩ wamenyete kũrĩ mweri 11 wa Januari gũgakorwo haha, na ithuĩ Jehova tondũ nĩ ũtũkinyanĩirie, gũkwenda makĩria mũtukinyanĩria wa matukũ. We love you Abba Father, mũtukinyanĩria wa mathanya, mũtukinyanĩria tabarĩra ĩno. Nĩ tondũ wa mĩũĩ kũrĩ tarĩki ta cia mwaka-inĩ
rekio voice station Ngai ni wamenyete magakorwo me tunde kinyitanira na ithwe thiini wa guthathaiya we Ngai niwe twathathaiya we Ngai umenyaga niwe twaku we Ngai mukinyaniria wa matuko niwe twenyiheria Ngai mutura muoyo we Ngai mwene hinya mukinyaniria mathamaya twina migambo ithona itumatiare kuo no kuria Ngai wa kuria Ngai ukinyanira muthenya wa umothe gukorwo turogamite maguru kigongona-ini giki gukorwo kuri we uranyitanira nani rucini rwa umothe. It's all about you God. Ni tondu ni oro kika oro muthenya gaturumio gatunengereria muthenya geire korwo tugika ni tondu ni we mukinyaniria wa muthenya uyu we mukinyaniria wa ni we dashana ni we dakumia ni tu gaina kumia ni mitorere ko fagiria ro wega Ngai ni twagie noguo ri turogia no menyo na guthii na mbere na gukwenda makiria Ngai nigetha tumenyage kona Ngai ati niwe mutukinyaniria matuko mothe niwe mutukinyaniria mahinda mothe na nigetha tukuritiria Ngai tungikurehera ni tondu giki ni kiheo koragwo tuhete gukorwo ni twakinyanira na ni turi haha gukorwo Ngai ni watunengereria muthenya ungi ni kiheo gitangigorwo na mbeca cigana atia kana cigana atia ni kiheo gitangigorwo nginya na ki kana ki ni kiheo gitangigorwo no tongotari atia gaturume mutunengereria ni tondu mbeca citu itingigura ni tondu kiria tungiona twigwateire kiagoro itingigura gaturume ni tondu kiria urabatarania kuma kuri ithuĩ Ngai ni uthathaiya wama na wama ni we Jesu Kristo niwe hororia wama niwe Ngai murio Ngai roho mutheru niwe ngoro citu cierekera gugukumia na kukugocanama ni tondu we niwe wama ndagutia Ngai mutura muoyo you who orders our lives Abba Father niwe ndathathaiya na niwe ndakumia ni tondu niwe gaturume kauthingu o turia wa ordainire ndaya Hana akigia Samueli gaturume Samueli agiciarwo Ngai mwene hinya wothe na ciarwo Ngai mwene hinya wothe Hana no kuga augite ni akamuneana na kigongona-ini no riria ihinda riakinyire na riria Samueli athire na mbere na gukura agikora gugikinya ihinda riake ria gutungata thiini wa kigongona-ini God ordered her life his life Ngai niwe wakoragwo ugitwarana nake thiini wa muturire-ini wake thiini wa utungata-ini ni tondu Jehova Ngai ni akwendire na agitura kigongona-ini agutungataga ni tondu wamuonaga gaturume na mugambo waku ni wamukinyeire gaturume nginya gugikinya hindi atari no tauku kana atagite ugi wa kumenya mugambo waku na riria autoria atarirwo ni uria atungatagira rungu rwake niwe Eli ati Jehova Ngai ucio ni mugambo waku no guthika athikiire uria Jehova Ngai na akigwa mugambo waku na akihingura ngoro yake na we gaturume kamuthika uthingu ukimwariria ni tondu witagwo Ngai ni ndakugoca ni tondu niwe ukinyanagiria matuko maitu ni tondu niwe ukinyanagiria mahinda maitu ritwa riaku gaturume kauthingu rirogocwo otoria ukinyagiria riu otorio kinyanagiria mbura kuri ithwe we uri Ngai makiria Ngai munene ni twagukumia mwaria wa riuha ona murehi wa nduma ni tondu niwe Ngai muria wa mbura niwe twathathaiya gaturume ni tondu witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai ritwa riaku rirokumio riu orona tene na tene kia unene we nguo ciaku cihorete hekaro-ini ni tondu witagwo Ngai naguo thio waku urahenia makiria mariuha ni ndagukumia gaturume ka uthingu ni tondu niwe Ngai mutura muoyo ni tondu niwe uturaga matuko mothe ni tondu niwe uturoraga akiambiriria gitu niwe umenyaga Ngai ona gatagati na muthia witu Ngai niwe umenyaga lifespan ito ni tondu niwe amukiro go shuothe gaturume ka uthingu o we munene
owe wagereire we winagirwo ni araika ngiri na ngiri ugakumio ni ciumbe iri ciaku iria iri muoyo na ugakumio nginya ni aria makuire mari thiini wa Kristo Jesu niwe twainamirira ni tondu niwe Ngai wa ma akiria giothe gituraga kiria kiri ku Ngai niwe wakiumbire amukira ugocio wothe ni tondu uri munene na ni tondu we wiki ni wagereire gutire na korwo Ngai tawe we Ngai uiguaga ni tondu ni utuiguaga we Ngai ututhikagiriria gaturume ka uthingu ni tondu ni utui na ni tondu ni utuonaga na ni tondu ni utui ciriko cia Ngai gaturume ni tondu wonaga nginya kona ciothe cia thi ni tondu thina yothe Ngai niwe wamiumbire ona mutamburuko waitu ni watamburukirie itu ni tondu wetagwo Ngai igaturume mimera yothe iria tuonaga niwe watumire gie ni tondu wetagwo Ngai nyamu iria tuonaga na iria tutari tuona igaturume kana turia turi tunini muno Ngai waciumbire ritwa riaku rirokumio na ritwa riaku rirogocwo ni tondu uri munene na uri mwagiriru kanyamu karia kanini muno kari gathiriri God niwe umenyaga kiria kariaga niwe umenyaga uria karahihia kari muoyo Ngai gaturume ka are the sustainer of nyamu iria nini muno makiria orogna nginya nyamu iria nene makiria ni tondu na iria tuonaga cire nene muno gaturume acingiremwo ni kuragwo ni mundu kana cingiremwo ni kuhetwo ni mundu Ngai waritie ni ucihetaga ni tondu ni tondu niwe mwene hinya wothe ni twagutia rucini rwa muthe na twatagwo Ngai hinya wothe toria thuria ria 24 maigaga thumbi cia dhahabu thi maigaga thumbi cia uthuri wao thi na nigetha unene wao ndukane na nigetha thumbi cia mitu itikonekane no indi we Ngai wonekane ni tondu niwe munene na ni tondu you deserve the honor and the worship all the worship because you are God ni tondu uri Ngai igaturume ka uthingu niwe Ngai mwene hinya wothe niwe Ngai owe uturaga niwe twakumia owe mwagiriru muno niwe twainamirira owe utugirite muno niwe Ngai owe wikaire gitini kia unene aniwe twanyihirie na niwe twagoca ni tondu uri mwega na uri mwihokeku amukira ugoci wothe we hinya wothe ni tondu uri mwega na uri mwihokeku we niwe Ngai wa ma na we niwe Ngai uria wagiriire matuko mothe ni tondu uri mwega na uri mwihokeku we worship you Abba Father ni twakwenyihiria muno ni tondu uri munene aturuka uthingu tujaine ciaku tatwana tunini turia tutari turamenya icoka ciaho turi uthaka wao kuria uri ni tondu uri Ngai igaturume we niwe wagiriire muno you are respect of no man's position kiria kirafatara nyihetie na ni tondu we niwe muthamaki niwe twathaia twenyihetie ni tondu uri Ngai na ni tondu uroraga ngoro na ni tondu uroraga kiria kirumukana thiini witu na kiria Ngai kirumurukana thiini witu Ngai ri washigatume ne gugukumia ni tondu ni tumenyete uri Ngai na makiri uri Ngai munene you receive all the honor and the glory because you are mighty ni tondu munene no nene waku gaturume ndungigananio na wa mundu kugaturume nduri icoka-ini ona kana nduri moko-ini ni tondu uri mihomo-ini yaku ni tondu ni kwa mihomo yaku Ngai waugire ni kugia na gukagia amukira ugoci wothe ni tondu uri Ngai na makiria ni tondu uri munene na uthingu na twakuinamirira ona twaguthathaiya ni tondu uri mwega na uri mwihokeku waritwo-ini ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaguthathaiya orona ndagukumia ndakugoca ni tondu uri mwega amen and amen and amen.
cio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ino nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka
nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai. Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ na rĩu no ũtuĩre ngoĩrĩ na mana itheria. Theophilus TV yũkĩte gũkũ. Nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire andi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Nakuru na Eldoret, mũrata wa Ngai rĩu ũkĩhũthĩra digital scan TV yaku nginya kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehe automatic wa TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mothe atũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩinĩ cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagira kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday mwana cihanda thaa 4 cia mĩaraho, nĩ tondũ rĩu thaa thita gĩtigĩtie oro ndagĩka 15. Ikorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, karibu sana. Tondũ ngĩkorwo ngĩtigĩra gaturumo tabarĩra ĩno ĩkĩhanda thaa thita, ngũkorwo ngĩtigĩra mwaro Pastor Monica thĩinĩ wa tabarĩra ya our service metha-inĩ ya kĩroho. Na mũthenya ũmũthĩ tondũ akiri mwena ũrĩa wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 nĩkuo tabarĩra ĩno ya metha-inĩ ya kĩroho ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere oro nginya mathaa marĩa ma kũhingũra fasting itũ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere nayo ya matukũ 41, nĩ tondũ ĩgĩkorwo ĩkĩhingũrwo thaa 9 na kiugo kĩa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kũhingũra na cai na mũgate nĩ harĩ kuigua kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩra gaturumo thathiĩ ndũgekĩre gaturumo hau, thiĩ na mbere na kwĩrorera Theophilus TV nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na tabarĩra nyingĩ oro kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ. Nĩ tũnyitanagĩra na Bishop John Githire thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ, ihanda thinacara cia thaa 4 tũkanyitanĩra na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ya thaa 4 nginya thaa 6 nĩ wa ngui wa kahwaĩ
kenda thaa thita muthenya umuthi ni hari a change of protocol ya kenda thaa kihande thaa kenda thaa 10 niguo tugukorwo tukinyitirira na Pastor Monica thiini wa tafari ya methenya ya kiroho fasting ito iria turathie na mbere ya matuku 41 na kihanda thaa 10 hwaini tugukorwo tukinyitanira na Anje ya request our hanyo wetagia rwimbo ruria rurathimaga ngoro yaku kwambiriria thaa 10 nginya thinacera cia hwaini tuikirie na cihanda thaa 2 cia utuku rori na Bishop John Githire athaini wa tafarira ya mahoya mahwaini mathiete na mbere na gutiga ndumiriri ciao na riothe marathi na mbere na gutuma ndumiriri cianyu kwa ihinda riri ni nyue ndirenda gutambura thina mbere na wikia ndumiriri yakwitukira 0752379982 thiini wa screen yaku na kwa ihinda riri ndenda tucokererie mwena wa Facebook nigetha topia bitone ania matiga comment mwena ucio wa Facebook. Alright, Facebook gakiona John Kush right kutoka Nakuru na brauga kiuga hallelujah na kiuga amen everyone kiuga hallelujah tunde sana Charles Lawanga Gato from Nyamira County sana Lawanga no kire Nyamira County Mary Wangare Waihora kiuga uko tune amen amen glory to God. Asante sana kiuga kwani siku hizi alright thanks I say yes Joradota sana Mungu mkuu asante sana wakorokia hasta etago Wajiro Mary Wanjiko alright okay shokerio kiuria kwa asante sana Nakuru watching asante sana Radhimone Samkush from Nakuru City Monique tuned hadi God kwa mwena asante sana asante sana in amen alright Mary asante sana mwena YouTube na kutokionenia makro silent followers asanteni sana mwenda kiuga amen asante sana Terry Mary hallelujah kiuga uko tunde sana amen Terry Mary Terry Mary ni akite ne nyedete guthathaiya na the Radhimone Ngai asante sana agereire gukorwo kuri tondu guthathaiya Ngai na ngoro yothe ni kwenda Ngai tondu tunia gwikire ni tondu kaga na ni gitumi kiiganu gya gukorwo tukimuthathaiya tondu tagwo Ngai amen asante sana Military hallelujah to God sana for tuning in Radhimone Ngai nyitanira na ithui amiena ya kuria na ndida mwena wa SMS na mwena wa WhatsApp kithie na mbere na kweterera ndumirerio yaku na nigukorwo ngitabura shikinyete tondu ni ndirona urakejera wetagwo ni Jackie wa ukaribu wangu niko tuned nikiwa kasi silent viewer wenu na wapenda sana barikiweni sana asante sana Jackie all the way from Embakasi asante sana for tuning in tunakupenda pia wewe nyitanagira naitho gakiuga amen an kutoka Nakuru asante sana an we mwena wa Nakuru City alright thank you so much Margaret Kimani ugakiuga hallelujah to God amen na prayer is a weapon asante sana for tuning in Margaret ninyonete domiriri yako gakejera alright thank you so much Retori yako namba yako ni for tuning in thini wa tafarira ya cia guthathaiya Ngai gicokereria mwena wa SMS ndomiriri yaku ugakijira uko tuned in namba yako ni 0713 karigia na 06 asante sana for tuning in praise God gakiuga amen alright tukirina prayer request how the Jane Mushiri kuma mwena wa Gongo ndomiriri yaku
nyamukirite Ngai ni mwihokeku na at the right time ni agwika maundu ma magegania. Alright, Esther kuma mwena wa Eldoret, asante sana, wagetura nimebarikiwa sana. Thank you sana Esther Gerisho, ndio wako we tuned in. Radhimoni Ngai. Good morning my sister. Good morning. Welcome to the show Scotland. Well tuned Monique. Asante sana for tuning in. Thank you for tuning in. Nyonete domereri yaku call from Roaka. I woke up stressed up, but I thank God. Listening to your preaching songs, I'm okay. God bless Theophilus TV. Amen. Ngai wa moyo ritwa riake rirohoyo ugoshi ni tondu kiugo giake nikio honio witu, kiugo giake nikio kihonagia kuria dagitari matakinyara ritwa riake rirogoshorwo na tene na tene. Amen. Ninyamukirite domereri yaku rakejerita go Priscilla Jerry ugakejera praise God Wangoi gakiuga amen. Hapa niko present sana hapa hata kama studio meza tuko pamoja sana. Sasa hii niko pande za Nakuru na ni turathathia hamwe na oro wega thini wa DNA muthenya mwega. Penda team Theophilus sana. Asante sana Priscilla. Thank you. Tunakupenda pia. Rathimone Ngai ni gukorwo we tunda thini wa tafarira ya DNA Ngai ni gatho ni nyunyothe mwanyitanira na ni rushini rwa mothe nigetha twakorwo tugithathaia Ngai twaigua kiugo giake na twamukira roho nyimbo cia guthathaia riu orona tene na tene na ririkana turathi na mbere na kumuririkania kuri gatano ka mweri 21 tugakorwo turi kuria kanithini wa Theophilus Church Jathaine Ngomongo Eastern Bypass na ucio wa gatano ga 21st utuko niguo tukagia na kesha ya ni kesha ya mahoya regakore gitongorio ni Bishop Githire amari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ndakiriria ugoka tugie na ihinda ya guthathaia Ngai utuko wa kuhoya na guthathaia Ngai. Karibu sana muthenya ucio 21st of January wakorwo kuri muthenya wa gatano. Cokia ngatho akuria riothe mato matafarira ino ikinyanire ni tondu wagua kahwai ndagwikira gaturumo hau atafarira ino ya DNA diku cia guthathaia Ngai. Producer wa mothe my camera person, asanteni sana. A special thanks to Theophilus management ni undu wa kutuweka nyaga tukuru tutania atafarira ino ya guthathaia Ngai. Tutikaniria hamwe chokeria Ngai witu ngatho tondu ni wakorwo twitire mathaa maumere tafarira ino yakoro ya gukinyanira na kiugo ya gukinyira na kiugo ngoro-ini yaku. Ni twagutia Ngai na ni twagukumia ngagucokeria ngatho na ngakuinamirira na ngagutia Ngai ni tondu watuma maundu mega mekike, watuma thauti yume thiini wakwa, watuma kiugo kiume thiini wakwa more than what I expected. Ngai ni waria ni tondu roho waku mutheru ni wandeithia. Ndagutia roho mutheru na ndakuinamirira na ndagucokeria ngatho. Thengio nundu wa manyitanira na ni rucino rwa muthe ya momiririe na kiugo kia marathima uyu Ngai ritwa riaku rirogocwo riwona tene na tene. Nakio kirathimo giaku Ngai kiroto ikaria riwona tene na tene. Na thiini waku wa Mungu ndahoya ora ndacokia ngatho. Amen and amen. Jitagwo Wangui wa Kahwai tafarira yuma dia-ini ku ucia guthathaia Ngai nya waru cio cia thaa 4 kinya thaa 6 Ngai wa moyo akuige na gwike maundu mega na mamagekania. Ndugekirire gaturumo haha mbere na kwirorera Theophilus TV.